Mathainĩ ma kĩroko gĩa thaa 11 nĩrĩo Bilham Obi kuma itũra-inĩ rĩa Gachai kaunti-inĩ ya Kirinyaga amenyire ng'ombe yake nĩ njie agĩthiĩ gũkama, thutha wake gũkora kiugũ kĩrĩ ũtheri. Kũringana nake, thutha wa gwetha ng'ombe acokire gũkora ĩthĩnjĩirwo barabara hakuhĩ na gwake mũciĩ, nyama imwe igĩkuo na ingĩ igatigwo gĩthaka-inĩ. Ndathi gũkama na ndoo yakwa ndakora gũtĩ ng'ombe, ndetana njuki nduke wane gũtĩ ng'ombe, ndiu ndetana njuki nake oka ndamwĩra ndũtige gũthi kwetha, ũrathi kwetha kũ nduke wane ng'ombe nĩ ciĩko aikari marauga ikoretwo ciĩhĩrĩirie matũra-inĩ maya, makiuga ekinaĩ marahithũkĩra mahiũ mao mathainĩ ma ũtukũ rĩrĩa marĩ toro. Mathiaga na mbuzi makĩroraga kĩrũgũ ya mũcaku thĩna kuna gũtwarwo ng'ombe teno ya mũndũ nĩ warathomagithia nayo, ciana ciakira ya ng'ombe ĩno, ciana aregumba ng'ombe ĩno na thaici ng'ombe ĩyo nĩ yathira, ona mũcio atigwo na thĩna. Ciĩko-inĩ nyingĩ mũno gũkũ gwitũ, wĩi wa mativi gũtua nyomba, ngũkũ na ona mbembe warĩmo ũgakora rĩmwe ikuirwo ciothe, nginya nduka gũtua, rĩu ithuĩ ona tũkarigwo nĩ atĩa tũgwĩka. Hamwe noguo aikari nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũgacĩrithia ũgitĩri amu maraikara mehũgĩte matekũmenya nĩ rĩ mekũhithũkĩrwo. Ng'ombe yakwa ya gũkama ndĩramĩgũrĩte o rĩu, nĩ ĩrarĩ kũgĩa gacaũ ndĩramĩgũrĩte 100 rĩmwe tondũ ĩruma rita kĩbaũ, rĩu nĩ njiguire ndabinyĩrĩrĩka mũno ngoro, na nĩyo ndomithagia na ciana nayo na nĩyo ĩrĩagwo gwakwa, rĩu ngoro yakwa nĩ rĩgua mbinyĩrĩrĩke. Mũingĩ ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩtio gũkorwo marĩ maitho rĩrĩa maragũra nyama, kuona maya gũkorwo maragũra nyama cia kũiywo matarĩ na ũmenyo wa kana nĩ ithũrimĩtwo wagĩrĩru wacio. Turenda gũcunguca kũrĩa nyama iratwarwo tondu makuire nyama cia kũrĩa matiga ndũ matumbo. Ng'ombe twathikĩtio barĩa bĩndĩ ĩngĩ mwaka mũthiru na kwa kangĩ na nĩ iyĩtwo o kabinda gaka. Ona nĩ tũrĩrĩa nyama ndwaru, koguo tũkwenda kuga atĩ security mokĩre matũteithie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.